O bũrũri ũgĩetagĩrĩra njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 na mwĩhoko, riboti cia ica ikuhĩ cironania bũrũri ũkoretwo ũkĩandĩkithia mũigana wa gĩcunjĩ kĩa thĩ wa 5% kĩa arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie mathaa-inĩ 24 mahĩtũku ithimi 6515 nĩ cithũrimĩtwo na gatagatĩ gacio andũ 230 makonekana na mũrimũ ũyũ. Maturanĩrwo na andũ angĩ manamenyekana marĩ na COVID-19. Ithabu rĩa andũ othe manarwara gũkũ bũrũri-inĩ rĩkarũgamĩra 98,184. No ona gũkĩrĩ ũguo wakĩha nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ atoretio nĩ marũrũ ma mũrimũ ũyũ na othe manamenyekana makuĩte nĩ COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ magakinya 1704. No ũhoro mwega nĩ atĩ andũ angĩ 137 nĩ matorete mũrimũ ũyũ mathaa-inĩ o macio na kuongerera ithabu rĩa arĩa mahonete gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia 80808. Ona bũrũri ũgĩthiĩ na mbere kwĩyũkĩrĩria kuma he marũrũ ma mũrimũ ũyũ, he bata andũ mathiĩ na mbere gũthingata mawatho ma kwaga gũkuhanĩrĩria, gwĩthamba moko kaingĩ kaingĩ hamwe na gwĩkĩra mask rĩrĩa mũndũ arĩ mũingĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.